ದಿನ ಮ್ಯಾಕ 25 ದಿನ ಪ್ರೆಗ್ನೆನ್ಸಿ ಯಾ ಮೇರಿ ನಾನ ಟಿಕೆಟಿ ಮೇರಿ ಮುಗೆ ಮುನ ದಾಚಿ ಕರಾ ಕುಮುರಂಗ ಮುಕುಯು ಕೊಲೆ ತಂ ಕಿದಿ ಕು ದೇವ ನಿ ಮೈ ತಮನ ಅತ್ಮಿ ಯಾರಿ ಅರಿತು ನಿ ಮೋ ಕಾ ಕೋ ಓದೋಡೆ ಕೋ ಕನಾ ಕೋ ದಿಮೋ ಕ್ಲಿನಿಕ್ ಇನಿ ನಿ ಡುವಾ ಕೋ ತಾ ಕೋ ಮೆನ್ಯರೆರಾ ವೇನೆ ನೋ ಹೊರೋ ಆ ಮುನ ನಿ ಮಾದಿಮಿರೆ ಇದಾದಿರ ಲಂಬರುತಾರಿ ಕಿದಿಮ ಹೆಚ್ ಐ ವಿ ಕಿದಿಮ ವೈಟ್ ಕಿದಿಮ ಬ್ಲಡ್ ಪ್ರೆಷರ್ ಕಿದಿಮ ಯುರಿನಾರಿಸಿಸ್ ಮೊದಲಾಗು ಬ್ರಡ್ ಗ್ರೂಪ್ ಅಗಾದಿಮ ಇಡೋತಾ ದಕಮೆ ಅಗಾದಿಮ ಮುರಿಮೋ ಗತೆಗೋ ನಗುದಿಮೋ ಜಿಯಾಮ್ಸಿಸ್ ಮುರಿಮ ಮೊಚಿಂಗೋ ಸೊ ಮುದೆ ಕೊಹೆ ಫೋರಿಕ್ ಆಸಿಡ್ ಡೈರಿಯಾ ಸಿಯಾ ಫೋರಿಕ್ ಆಸಿಡ್ ಕೊಹೆ ಫೇರಸ್ No, naendelea hapa na kliniki yetu ni mara ya kwanza hapa nazo hizi madawa saidia mtoto wako kukua ndio akue na damu ya kutosha tena hiyo ingine itamsaidia ndio akue na viungo zake sikue kawaida ndio akue mtu yani mtu mwenye ako na uzima sawa ni maana siriesi ndio ya tetanus Sasa tutakudunga sindano na zinakuanga mbili kwa hivyo leo tutakudunga moja na baada ya mwezi mmoja ama wiki nne utakuja tukuone alafu ndio tukudunge hiyo ingine ndio uendelee kukinga mtoto wako sawa sasa Lynet uko na shida yote leo sidani na niko nayo ni uchovu tu na uchovu gani sasa hujaniambia ni kama chakula gani unakula unatumia nyumbani napenda cabbage napenda kunde na mrenda na daga na daga daga ni omena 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 ni muhimu ni mzuri ukipata hiyo omena uchanganye na sukuma pata na ugali na fruit hata kama ni nusu kadini watermelon ama machungwa okay I'm trying to kula kidogo kidogo na health ndio hiyo weight sikuje sana nikija tena tena pita nitakuwa shida kweli sana jaribu at least kula health so in fact mimi na lose usi lose uongeze si yeye anakula hiyo yangu tunataka unagawana unagawana na kitu tunataka tu no mkia mti nazi dada ndi visit ni madhi kirige mwana kama iko kaniara nira sera gega Ego nera sera wega. Nera makihe makidira takami aku ini. Makihe dawa sia ku kita takami. Pia yo dawa tapatu. Sawa sawa. Na mzee pia unamu encourage mnakuja naye. Ndio anapata anaweza kuuliza maswali pia mnapata mafunzo pamoja. Wakinyamieri ya mtu mio sio take hota wira. Ni twendaga nginya na thuri magokaga hamwe nao clinic ini nigetha tukamuhariria na tukamwira kuno no kuhoteke amwethere mundu ungi muteithagiriria nigetha nake akona mathaa ma kuhuruka ni undu wa ugima wake na wa mwana hindi ya clinic ya gatatu nyo mutumia athiaga thimũ ũrĩa aikarĩte akahũrwo akoywo kinya mbica ingĩ na kinya akaheo mũthenya wa kũgia mwana na akabanga kũrĩa arenda gũthiĩ kũgĩra mwana ndĩroire ofu nĩgetha kĩna preparation ĩna abici ya mwana nĩgetha agakora kĩndũ gĩothe kĩrĩti nĩgetha mũtumia ta ũcio akerwo bata wa gũthiĩ kiriniki akerwo that nyina arĩ just like atĩ nĩ arĩhote gũkuua mwana ũcio kinya bathi so wewe nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kiriniki tondũ gũthimwo indo ciothe na ndagĩtarĩ akũrore ũrĩa ũrĩikara na ũheo no tondũ ũkĩheo kinya ndawa iria cia kũgitĩra mĩrimũ nĩa thaka kũgĩa twana twĩrĩ nĩgetha ngahota kũhingia mabata macio nĩ arakena mũno tondũ nĩ wapropocire tũgĩe twana twĩrĩ nĩ gũkorwo gaka nĩ ga first born ĩna nĩ mũkenu nĩ overjoyed ndendire gũtuĩka ndagĩtarĩ nĩ tondũ wa kũrĩa nyumĩte kũrĩa tumĩte nyumĩte gĩcagi-inĩ kũndũ gũtarĩ na thibitarĩ hakuhĩ so na nyidonaga andũ aingĩ makuaga rĩrĩa maragĩa ciana mũciĩ so nĩ ndarĩ na wendi ũcio wa kũgĩa gũtuĩka ndagĩtarĩ hote gũteithia atumia ũyũ nĩ mwana wakwa ndamũgĩire September 12
lakini gutiari na thina gutiari na thina na mugiri wega na ibeta go adulini ukona gakenugo tonyura sai tonyi sai mada basi mangi maki duthenya thai thano ugo ngagathambia ngakoma ngakoma riwo na gukirai tugatinda nako ni uri ngienda ni athome wega atena ani ategwahitukira maundu ategwaga kindu erumati hanini ni no koro mwe uyu mahindi make no koro ti mekugu so uyu ngi ni wega mudu othe agathikiriki kwaga ni wega mutumia gathi akagira mana thibitari so hadwa kwilinganyirithia kwani that is ku gwikorya ku kuona niwe we mwega muno so ni wega mudu akagira kliniki kwaga kuigananya mudu uri ungi